Rĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũthiĩte na mbere na gwakĩria gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, atongoria nĩ mahinyĩrĩirio kwamba gũtungatĩra mũingĩ. Makĩaria mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, spika wa mbunge na mũteti mũrĩmi nĩorĩtie atongoria kũhingia maũndũ marĩa meranĩire hĩndĩ ya kampeini ya mwaka wa 2022 kuona mwaka wa 2027 mũingĩ ũkamathura kũringana na wĩra ũrĩa mũndũ arutĩte. Tukifanya kazi na Her Excellency the Governor na wale viongozi mlitupatia hapa Kirinyaga, our commitment is to make sure that we deliver all the promises yenye tuliwahakikishia. Na tumesikia Bwana Mugweru hakuwa anataka funjo na hakuwa anataka kelele, si ndio? Munataka sisi tufanye kazi ama tuende kwa funjo na watu wa kelele? Mũteti augĩte matikũingĩrania na ũteti wa kũhĩngĩca gĩcigo gĩkĩ ũrĩa ũngĩtũma mũingĩ ũtigwo gĩtangĩka. Hawa viongozi tulichagua ikifika 2027. Let us not judge people based on sloganeering. Ati wewe unasema one term or what. Let us judge people based on their capacity to lead, to be able to provide leadership na kupeleka hii Kenya yetu njia yenye inafaa, si ndio? Mũteti ongereire atĩ kũrĩ na atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ mangĩheana mwerekera mwega wa kũrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩgũthiĩ kũringana na wĩra ũrĩa marutĩte. Na hii Kirinyaga tunaendesha mzuri with the right guidance of Her Excellency the Governor. Koguo minji hakuna mahali anaenda. Na ile sauti atatuambia njia yenye tutafuata, njia atasema ndio tutafanya nini? Hili ndio bunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩgathĩirie ngwatanĩro yao na thirikari ya kaunti harĩ marĩa makinyanĩirie kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga. Siasa baadaye. We are very lucky that we have Her Excellency who have a listening ear tukifika huko juu kwa serikali kubwa. Very soon Her Excellency tatawaambia, we told you that we are going to create market for our produces here in Kirinyaga. Very soon atakuja ongea hiyo maneno, tutakuwa tunafungua soko huko, itaajiri vijana na watu wetu huku. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.